Igongona-inĩ rĩa kiumia kanitha-inĩ wa KAG mũciĩ-inĩ wa Kapsabet nĩkuo seneta wa Nandi Samson Cherargei onekete akĩnyita mbaru ciĩko iria irathiĩ na mbere cia ũnyitani wa mĩgwate makĩria mabũrũri-inĩ tũrigainie. Wanaendelea kuchezea Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. You don't have any business. I want to warn our activists who are busybodies. Stop exporting your bad manners to other countries. Cherargei orĩtie mapresident a mabũrũri maya kuoera ikinya arĩa marakĩra mĩhaka na gũthararia thayũ wa bũrũri ũngĩ. Wezi enda kwa nyumba ya mtu unaanza kukorogana. Mimi nataka nimuulize Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Museveni, I want to ask President Museveni and President Samia Suluhu Hassan, if you get any busybodies activists who want to destabilize the sovereignty and the peace and tranquility of your country, finya hawa, warudishe nyumbani tuwamalizie. Kumana na mĩario ĩno, ũrũgamĩrĩri wa kanitha wa KAG nĩ wĩyeheranĩtie na mĩario ĩno kuona nĩ ya kũrehe ngayũkano na ndĩagĩrĩire kwario igongona-inĩ, gũkũ makĩũria ateti kwaga kũhũthĩra kanitha kwaria mĩario ya kĩũteti. Ona thutha wa mĩario ĩno gũkĩrĩrwo ũmũthĩ cikaro-inĩ cia mbunge, Cherargei nĩ athiĩte na mbere na kũrũgama na mĩario yake akiuga ndekũhoya mũhera. There is nothing I will apologize for because the clarity of mind I have is very clear. When you say finya, it means to press. And you say rudisha hawa nyumbani, tutawamalizia, is to take good care of them. Oho Mudavadi nĩorĩtie akenya gwĩthema na ũteti wa mabũrũri tũrigainie kuona maya kũimwo wĩyathi wa kwĩyaria mabũrũri-inĩ maya. Let us consolidate our rights in accordance with our Constitution. But again, please remember, the moment you step beyond Kenya's borders, it's not the Constitution of Kenya that applies. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Francis Ngaruiya.